Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Bũrũri mũgima wa Kenya wũihũire maithori na macakaya nĩ ũndũ wa ikuũ cia andũ 9 arĩa makorwo magĩte mĩoyo yao hau hau kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Othe 9 mahurũka nĩ ũndũ wa accident njũru mũno yakorwo ĩkĩhanĩka along barabara ya Narok Bomet. Maabitha a borithi mwena ũcio nĩ makorwo magĩ confirm ndeto ĩgiĩ this accident na maugĩte ngari mũthemba wa matatũ, matatũ ya gũkua athii ĩgũkuĩte athuri 6 na atumia 2 na kuma na kana thĩinĩ wa ngari ĩyo arĩa makorirwo magĩte mĩoyo yao ngari ĩyo ĩkũroraga kũrĩa Bomet. Riboti ya maabitha a borithi ĩkiuga atĩ accident ĩyo ĩhanĩkire thutha wa gũkorwo ngari ĩyo ĩgĩtuthũka kũgũrũ kwayo na nĩguo ndereba aremwo gũkorwo akĩmĩtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire na yakorwo ĩgĩte bara na hau yagĩkorwo ĩkĩgĩa na accident ĩno njũru mũno. Ĩno yakorwo ĩgĩte mĩoyo ya andũ makinya 9, mĩĩrĩ ya arĩa mahurũkire ĩtwarirwo mocarĩ ya kũrĩa Longisa, while andũ angĩ 2 arĩa makorirwo makĩgurario ũru kana mainũkirie nguraro makorirwo magĩteng'erio thibitarĩ mwena ũcio wa Bomet nĩguo makorwo makĩrigitwo na ihenya. Ndeto yagĩkorwo ĩgĩkinyĩra Akenya kĩroko kĩa ũmũthĩ kuona accident ĩno ĩkorirwo ĩkĩhanĩka ũtukũ wa gũkĩa Sunday ĩno, Akenya magĩtũma pole ciao mũno na makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ maya megiĩ mĩtino ĩno ya barabara, makĩria mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara ici cia kũrora mwena ũrĩa wa Eldoret, mwena ũrĩa wa Nakuru. Nĩ ndeto ciakorwo igĩtũkinyĩra, twagũkinyĩria o ta ũrĩa ithuĩ twagĩciamũkĩra. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.